ugimu tarate hihi ni ore ngitara muini uyu ure ukiriria hari kindu kimwe njoi ndukanito ngori ndeke ngai aturi gutongoreti ona hau nginyite ni ti nditongoreti ni ngai ukoretwa ati embere wakwa o hingo ciothe na ndimwitara rio the ndirathi ona we muini we hau ndorenda kuina ni itethe ihinda riaku ni rigukinya githikiria gwikite ni ati ndugatengerere maundu thiĩ na ihinda rĩrĩa ngai kũbangĩire ndĩrenda kũria ciũria na ihinda tondũ mathaa maitũ nĩ matenyerete mũno nĩ challenges irĩkũ ũcemanĩtie nacio thĩinĩ wa wĩini kĩnjuge challenges iria mũndũ akoragwo nacio thĩinĩ wa wĩini wĩ ta mũini mũgeni ainie ageni maũndũ marĩa mĩingĩ mageragĩra nĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ wathiĩ kũndũ nĩ ũrenda kũina no we tondũ wĩkaine rĩngĩ ndũkũhota kũina ĩyo no challenge iria mũini mwere ũkeragĩra maũndũ maya mangĩ akorwo rĩngĩ thĩinĩ wakinya kũu ũkona mc nĩ aheanire no wendaga gũtambũra hena ndũmĩrĩri hena mũndũ ũrandĩka ndũmĩrĩri akoria kĩũria kĩu no ngũkũria o tũgĩthiaga na mbere no hihi kĩoneki gĩaku kĩnene thĩinĩ wa wĩini nĩ kĩrĩ ũrongoreirie gwĩka atĩa na atĩa thĩinĩ wa wĩini ũrongoreirie gũkinya nginyagia kĩwango kĩrĩkũ twĩterere kĩ kuma kũrĩ maishrel nĩguo niĩ wĩini wakwa nĩ atĩ bata ũrĩa kĩrĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ kũhutia ngoro nyingĩ mũno cia andũ na ũguo nĩguo atĩ ngoro cingĩ cikaigua atĩ nĩ ciragĩa muoyo nĩ mũndũ ũthiritwo nĩ hinya agatuĩka wa kũgĩa na hinya rĩngĩ ũcio nĩguo wendi wakwa na nĩguo merire makwa ma ngoro nĩ gũkorwo atĩ kĩheo gĩkĩ ndĩ nakĩo ndiagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩhia ndiagĩrĩire gũkĩrutithia wĩra gĩa biũ na nĩkĩo rĩu ndĩrirĩirie gũkũinĩra gũtũra nyinagĩra mwathani mũndũ ũgĩtwo Karo Samarega e mũtambo nĩ nĩ akũgeithia mũno makĩria na kaiga nĩ arathimagwo nĩ wĩini waku hena mũndũ rũria kana hihi nĩ ũrĩ pipo kĩũria kĩu gĩa kana nĩ ndĩ pipo na kĩanjuge nĩ mũno gũcokia ũmũthĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo metereire ũguo no mũrutwo uga nĩ arĩ pipo nĩ kwĩonania yonanagia nĩ arĩ pipo pipo nĩyo monaga nĩyo mona okay ĩyo no anja ya mũndũ ũgwĩtwo Real Maish na agĩcokia na njĩra ĩhana ũguo ũngĩrĩria kũina na ũngĩrwo ũmũthĩ ũthure mũini ũrĩa ũngĩenda gwĩka kolambo nake ũngĩthura mũini ũrĩkũ hihi reke njuge mũini ũrĩa ndingĩthura gwĩka kolambo nake no nĩ mũndũ ũmwe tu ndingĩrire ngoro kana nĩ njiguaga ngoro yakwa kĩndathima mũno mũini ũgwĩtwo Charles Kĩng'ori ĩyo ndingĩigua atĩ nĩ twathondeka kolambo nake no njigue ngoro yakwa nĩ yaiganĩra kĩo gĩaku kĩa mũico ũngĩenda gwĩkĩra atĩ tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ niĩ ndacokia ngatho mũno mwĩroreri wa cangarara na njuge nĩ thengiũ we ũrathimagwo nĩ nyĩmbo ciakwa na ũthiĩ na mbere nĩ kũrathimwo nĩ nyĩmbo ciakwa na nĩ atĩ thaa ici ndĩna rwĩmbo rũngĩ rũcio ndakwĩra ngwĩria ndĩna rwĩmbo rwerũ na rwĩmbo rũu rwerũ nĩ atĩ rwĩtagwo nĩ njũĩ baba nĩ ũnyenda na nĩ gũkorwo ngoretwo ihinda kũu gothe nĩ thiĩte ngona hau ndiĩtongoragia nĩ ngai ũndongoragia kinya na gũkinya handũ ta hanginyĩte no ngai ũndongoretie nĩkĩo ndĩrakiri ũguo ndĩrona nĩ njũĩ nĩ anyendete na nĩkĩo ndĩramũinĩire rwĩmbo rũu na rwĩmbo rũu by the beti nĩ ndĩrarugũria sunday ĩno yũkĩte harĩa Blue Spring we ũkenagio nĩ nyĩmbo ciakwa nawe ũngĩkenio nĩ gũka gũsapoti ũini wakwa no nyende tũnyitanĩre nawe harĩa Blue Spring mũthenya wa sunday mweri igĩrĩ mweri wa mũgwanja aini ĩrĩkũ tũratanya gũkorwo magĩkũnyitĩrĩra reke njuge aini othe gospel nĩ magakinya gũikaro kĩrĩa tondũ reke njuge ndingĩhota kũmagweta othe na marĩtwa tondũ nĩ ndĩmetĩte ona wa mbere nĩ njũĩ wakorwo wĩ mũgeni wakwa na nĩ ndĩregirĩrĩa atĩ nĩ magoka marĩ othe tondũ aini othe a gospel mũini wothe wĩriragĩria kũmona nĩ agakorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa tondũ ndingĩhota kũmagweta othe no nĩ ndĩramenya ndũgakorwo na Charles Kĩng'ori ũcio ndakwĩra nĩ ngoragwo ndĩiririre mũno gwĩka korambu nake na nĩ ndĩramenya nĩ agakorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa nĩ ngatho mũno maicirĩri hihi hena andũ aigana ũna ũkwĩrĩte gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ no wende hihi kũmage ithia na kũmeendera hihi mũthenya mwega reke njuge niĩ nĩ ngũrĩte andũ aingĩ mũno ndĩ mĩtambo-inĩ atatũ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na reke njuge nĩ andũ aingĩ mũno makũnjĩte ndĩmageithie no nĩ ngũmageithie othe acio atatũ nĩ kĩnjumũra marĩ othe tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makũnjĩte ndĩmageithie nĩ ndakena mũno nĩwe wanjĩndorera na ngai wa muoyo akũrathime no nĩ mũno nĩ kũmagweta marĩ othe na marĩtwa tondũ nĩ ngũremwo gũcagũrania nĩ gũkorwo atĩ arata acio othe nĩ arata akwa na gũtirĩ mũndũ ndingĩhota gũcagũrania na kwoguo ndamageithia kĩ wholesale marĩ othe namba ya thimũ na hihi thĩinĩ wa mĩtandao kana thĩinĩ wa Facebook wĩtaga atĩa mũndũ angĩenda kũgwĩtĩra kesha ona kana hihi agũikie mbere nĩ wega twĩ namba ya thimũ no twĩre ũrĩa wĩtaga thĩinĩ wa Facebook niĩ njĩtagwo ũguo igwe njĩtagwo Maish Real kiugo kana maina wa gĩa biũ no thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Maish Real maina wa gĩa biũ maina wa gĩa biũ okay namba yakwa ũngĩenda kũnyita nĩ 0722 964 690
No, I am no. My issue no. We will come out to another mutabo in the world. Just the TV, other world already. Now, do you give me card? Can I do meeting again? Am I Kennedy the weather waku? Now we need waku. Odi ona bere ukinira how ukinira ire my issue. Wagi afiu. Ee, kenyi kura di me muno makiria. Ne do meeting again? Muno onya dekire. Just the TV, other world already. Na vene wa Facebook gona do meeting again? Muno onya dekire. Mudo gutu mugi waka no pewe zima man. Okagatu hamwe sana. Avegi muno. Well, Muroli, Tony, K. Sam, Davy, Moronyo, Wakarano, John, Mevenya, Little Kesi Mwangi, Eunice, get the very Chris Peter, Wageshi Wad, and Asante Sana, Peter Masharia, Noah Kenneth, Mudo Ogotosheke, Wamanase, Charles Mbove, Kagumo Josh Singer, Asante Sana, Charles Prince, Mwaniki Coordinator, Dominican Gemino, Yadikire, and an Egamuno, Yudumagutina Berkuni Tanahamu, Navy. Kikoki tokia omothe tukumureka mande ko marema gutogoroga tafarira itu vinwe fukuria thimo murango wa gatatu muraini wa gatano nginya wa gatadatu madiko mukagatiriri turawi hokete mwathani na ngoro yaku yothe ndukane hoke umenyo waku thekagereria mwathani maundu maku mothe na kenia ri kurungagereria njira ciaku ni gucokera turawi hokete mwathani na ngoro yaku yothe ndukane hoke umenyo waku thekagereria mwathani maundu maku mothe na kenia ri kurungagereria njira ciaku maundu maria urehokera ngai hihi ni uhoro wigie matua ma family hihi ni uhoro wigie matua ma wira hihi ni matua megi fiashara matua megi wira Mo the Urafaga, more the weho kere mwadani, do kere kere umenyo waku to do umenyo waku no kinya hado no li gehiga no umenyo waga iware kere maudo maku riwaria wega wa kenede go kwalida otoria mwini witwa mutenya wa umuthi ugwitwa maina wake afio kana real maish araina akauga ate wega waku kana ituria wega waku mwadani rikurure iguru riakwa ona wenda kuhoera mutenya wa umuthi wona ware kere mwadani maudo maku wega wake riwaria wega wake rikwalide Nadio ituria riri wake rikoragwo ri iguru riaku mochoni mo maduko mare matutoguria muthenya wa umuthi ungikuririkanagia tafarira ya shagarara turugamiriwo ni Broad Borders Cooperative Society Broad Borders Housing and Cooperative Society aya ni edia gothi a broti thaka na mabroti na migunda maguta maguta ririkanani iria ya tiri mutune na riu Broad Borders Housing and Cooperative Society marakwe kanya kugutweka mumemba watweka mumemba kwa Broad Borders Cooperative Society nyukwe gwakire na kanya ga kota kugura migunda yao na thogora wa thimu no makiria ukiringithania na mundu urio tari mumemba na ninge wabia kuigithia oro hanini kienyo na kienyo nicio ciragwo cionagira nda kana cikoragira hamwe kau kanini ukuigithia muthenya wa umuthi na rucio thutha wa mwaka mugimanyo uri agira maciaro kwa Broad Borders Cooperative Society mena migunda kundu itiganite Kirinyaga County kwa Vetown kuriganya na kanitha wa Pefa Church kundu kwina thitima na mai broti jaga kuria kundu gutoka gio town oro ndumwe na kundu gutwa nyahuru busara kure gukumenyithiti hau kafere migode ya 50 by 100 na ririkanya we mumemba thogora nyurafa cirirwo muno makiria no makore kuria Muranga Mushai building rofanya bere kagio mehari ya kuriganya na Bingwa Sacco kagima ni kongethera United Sacco nyahururu ni kuriganya na KCB Bank na rigu nege na baya thimu ya mudu ogwetwo kahio na mudu ogwetwo munene aya ni Broad Borders Cooperative Society na baya mudu ogwetwo kahio adeka ni 0713982936 0713982936 ya mudu ogwetwo munene ni 0713982937 Broad Borders Housing and Cooperative Society creating real value in property and places. Ririkana ate one away adikithia kwa Broad Borders Cooperative Society migunda yao ukiagira na thogora wa thi muno makiria ukiringithania mundu uri utari mumemba oho ngoririkanie mugithi kana caravan ya mugithi wa uhuru wito mugithi thaganitio ni arata a uhuru no uragithia na mbere wakuha aikia akura makia yumiria mweri nyanya mweri wa kanana hari gwikia kura na ririkana ni uhuru wito mugithi wa uhuru wito na ni makoro magithie kuria mwena kana mekuri thini wa county ya Naikuru magerera kundu gwitwo free area magerera kundu gwitwo Mahanganyiko magerera maili sita na dagikene no ngeho kamekuria Kabatini magerera maili saba mavie kundu gwitwo
Bahati Kabazi, Mavie Yesu Bukia na Mavie Nyahururu uwo ugikorwa withine wa matura maria makuhereria miene yo nibega beyumiri amu aine govi anye boshia kugosha rodomwe na anye boshia mataro ne mari thine wa mugithio cio ugo beyumiri nyitorera nao mundu gutu MC Sir James ni wora ukiri MC wa igongo na riri kana thine wa mugithio yo bakafura Joseph John Jage mwigai wa njoro ya gashathi wathu Austin Muturishiro wa JP na aine aige makiri thine wa mugithio cio ugo nibega beyumirie ukoro ukinyitirira hamwe nao ngini kire ya hena ya pole shia kwa kuri familia chalo kana mudo tuitaga yo akoria mushi wa lunga lunga industrial area na nedudha wa mudo utuo chalo kukoro akihuluka adu othe na aikario the akoria mwena wa lunga lunga adu othe mabiriyo ni mudo uwe shia inyo the gamu ya pole shia kwa hedino mkiri na kiha na maithori gai wito aramugiri ya maithori tunyitene mudhenya waru ushio dhene watafari ya shagarara lirikana ushio ni TBT throwback Thursday na tuka kuro waru hamwe na DJ Ranjos reyakoje tawa Beatrice wa Geshi wa Masharia aka Betty aka Keshi aka Geshi tuonane kesho.